muriunduka na rume muthamaki na meciria maku ona nduka na rume itonga uri nyumba yathindi niundu nyoni yarierainĩ nĩ gatwara ũguo arumana nerĩa ĩ mathagu nĩ kaheana ũhoro ũcio. Oh yes, niĩ ndĩna gĩkeno mũno tondũ ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya mwerũ tũtarĩ twa ũtinda. No Ngai witũ nĩ atũmĩte tũũtinde gĩcunjĩ kĩu tũtindĩte gũtarĩ kũratuka. Na githĩ gũtirĩ marahokire rũcinĩ na thaa ici matirĩ ho. Na githĩ gũtirĩ marahokire rũcinĩ na thaa ici nĩ thari maraikia. Nowe warahokire rũcinĩ wĩna thayũ, wĩna ũgima wa mwĩrĩ, ũrarĩa ngima ũkanina. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka ndĩna maũndũ mangĩ tofauti mũno na marĩa ngoretwo ngĩheana. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ moto itũ nĩ kũgathĩrĩria Ngai na kũmũraha na gwĩkaga na kugaga maũndũ manene marĩa ithuĩ akoragwo atwĩkĩire na marĩa we mĩrorĩ witũ agwĩkagĩra. Na ndĩrakwĩra ndĩrĩ kũrehagĩra mũgeni o mũthenya o mũthenya, mũndũ ũrĩa waigua ena ũndũ angĩũka kwĩra andũ. Ĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga TV, ũka nĩtũkwerũkamĩte nĩgetha waranie na eroreri. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ ndĩna mũgeni, mũgeni wa gĩtĩo mũno, mwanake mũnini tiga nĩ ũrĩa irio ararĩa ũkonekana nĩ iramwĩtĩkĩra, mwanake mwerũ, mwanake ũnyuĩte ndawa cia gũthambia thakame akerũha na akagĩa na hinya. Na nĩ ngwenda rĩu oke nĩgetha mwĩroreri witũ ũmũmenye, tondũ egũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga TV nĩ mũteti, nĩ chairman wa Mount Kenya Youth Foundation. Oke nĩgetha arĩrie anake arĩa anini na oke atũhĩgie maũndũ merĩ matatũ. Welcome my brother. Yes. Thank you mũno brother. Wow. Ngai akũrathime. Amen. Nĩ tondũ nĩ wekinyia gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga TV. Mothe nĩ ndĩrakĩiga mũndũ wake. Nĩ ũiguĩte ngumo? Nene, ĩkinyĩire ndĩrĩ o kũrĩa gwitũ gatagĩria. O kũrĩa gatagĩria. Ĩ. Rĩu rĩ, nĩ weka wega mũno nĩ gũka. Na ndona woka wĩgwĩkĩte, wehumba mwĩhumbĩre ũngĩ wa uniform wa atĩ kazi nĩ kazi. Wacoka we atĩ nĩ UDA, UDA. UDA nĩ kuga atĩ United Democratic Alliance. Brother. Yes. Nĩ kwenda ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩrorera wĩtagwo. Tondũ ndakĩmũtemera o gĩtunguruma kĩa atĩ wĩ mũteti, wĩ chairman wa Mount Kenya Youth Foundation, ũkĩmũtarĩrie wĩyũ na ũguo nĩ kuga atĩa, nĩgetha ngũrie ciũria igĩrĩ ithatũ ũhoro ũkoniĩ rĩu kĩhinda-inĩ kĩrĩa tũrĩ na ũrĩa bũrũri ũhana. Good. Karibu sana. Mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga TV. Yes. Niĩ njĩtagwo CMG Macharia. CMG Macharia. Ndĩ mũteti. Nĩ mũteti. Ndĩ mũini. Nĩ mũini. Na nĩ niĩ chairman wa Mount Kenya Youth Foundation. Haiya. Ayuthi othe thĩinĩ wa Mount Kenya kuma mĩaka na onawe ndũkinyĩtie mĩaka 95 tũgatiganĩra nao hau. Aya atĩrĩrĩ, othe merungu rwa mũthuri ũyũ wona haha nĩ niĩ thurĩtwo ndĩ chairman. Wĩna mĩaka 95 ũrĩ o mũyuthi? Atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ aworia akĩrĩa mũyuthi? Aya by the way, ona mũndũ aworia nĩ mũyuthi. Atĩrĩrĩ, Maina Kamanda akĩrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa yuthi. Ũguo nawe ũgũkũrĩra hau. Atĩrĩrĩ, ndĩrĩ o mũyuthi. Ũrĩ o mũyuthi. Na nĩ manjĩtĩkĩrire hana ũguo hana. Ona nyuĩte ndawa cia kũ detox. Ĩ tondũ nĩ ũndetoxĩte. Ndirĩ gĩkona kabeha. Ũndetoxĩte. Rĩu rĩ, ũguo wĩtagwo brother CMG. Yes. Na wauga wĩ mũteti na wĩ mũini. Nĩguo. No nyende ũtarĩrie hani, o hanini tu, ũhoro wa wĩini waku, nĩgetha tũcoke ũteti-inĩ, tondũ no nyende tũbuatĩrĩre ũteti mũno. Mũini nĩ ngũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ. Ona wĩini no twambe tũtigane nakuo. Tũingĩre ũteti-inĩ. Gũkorwo wĩ chairman wa Mount Kenya Youth Foundation ĩ, nĩ kuga atĩa kana wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa nĩ ũmwe. Kana no magĩkorwo makĩrĩ merĩ matatũ. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ the major thing nĩ gũcokanĩrĩria yuthi na kweheria yuthi maũndũ-inĩ ma ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Kũrehe yuthi into the sense ya atĩ ti atongoria rũciũ, nĩ atongoria ũmũthĩ, nĩgetha makorwo me thĩinĩ wa thirikari rathana kana thirikari, nĩgetha matige kũrĩra maugage atĩ makoragwo no akũhũthĩrwo nĩ ateti. Ũkai mugĩrĩria ya, ũkai mũikia mahiga, ũkai mũcine t-shirt ici, ũkai mugĩ ũũ. Tondũ mũtinĩirwo atĩrĩrĩ mũtambĩte. Na ndarora hau nyonire nĩ andũ mena mbugĩ maracicina. Ayuthi nĩ manjiguĩte.
You can start from the humble beginning. Nikirona tuna sebo ya huru balo thini wa UDA. Ati no ume hari yathi wa bate oko he mwana kwi hau ndure wira. Kigo ikia mahiga ni ndwa thiki magana matano. Oya magana matano ni ugure pe juna tonyo hi ati akwendia. It is true. Na muthenya omwe. Onore kiwa ni atiriri. Eh Mr. CMG. Onore kiwa ni atiriri. Ona tene ri wana kaine witu ri. Gitu to twakire na huru balo. Niguo. Ana to ndagia penjo. Ona thaici tukiria maundu magithi gutikire andu marake huka kuria town. Eh na no mare. Hari ndu ngingi ku adoria mure kira uniform iti na tongoria anyu kuratuika mure aiti nijiguite bururi umuno muno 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 nijiguite na njira nene na ginya nitrona icha tia uria muchabite no uria ginya guti chani radio mundu aririkana ni ekurana ena tio mwiri agachiruta akachie itina ndio kana we waya gucicinira haha ehe na tondu kuratuika muri iciri na mutongoria wanyu ni muiciri no tutaririe wega tumenye wici uyu ni uriku hedi ya siasa mundu wa ngai ri gutiri undu uteragwo yes na hedi ya siasa ri andu mumira gavara makauga atiriri Ona wana kabori ile ni athugumaga uriri ndaga athuruo to ni athugumaga ki uriri na tondu ki andu othe matware nyumba makamuni gitanda athugumaga ri woga kiwaya kuro githugumaga ki no tukomire nawe nigetho munya kana ni thugumaga uriri ni ndu ni gitutwara nyuothe uriri gwa ndike mutwara nyuothe riu gaithi kuhoya kura o githugumaga uriri kuringana uria maroi maroiga ni hari maundu mari andu moigaga na ni mari reality in the ground na hindi ukoretwo gukirwa ngandu aria me UDA ni aria maiyaga ni ya agamenda skadu agaona mutongoria wito his excellency deputy president ni muici thine wa bururi uyu brother ungigea kanyamu waku mwitagwo muici ndo wahoya ni tondu riri kana yi muhoyu agama wahitia maumeri wi murogi na riri maundu ma meragwo ni tondu riri ni tondu ni kuri na andu makire ruthingo gwakugiriria andu aria matari hinya matuike kindu uguo menye ni kuri ruthingo ugithomithia mwana waku umuthi ugithomithia moni brother ni kuna rudhigo makete rudhigo mwiroreri ati
adoya theni matigakira hana yes na ni mathakire kadi yes. Mawotene ne kirika yes. Makenya maria guka maranya maria baba riu ni maratunya maria na marani bagakite cino ciao ikanya maria citu atiriri cio cio cia Kenya atiriri gurie karikiro ingiro horoini wa Pandora ndiro na tatukite ho tondu riu ria wanje kuga ati horo wa ciana citu aguka waigiro horo cio na njire riku nyambe ngori atiri kana Pandora ni ndu nyambe ngori tondu waigira direct ka ntuko thi Pandora wega view no me tutinarekia na tutinarekia haha ati muri aiti na ntuko thi nambere na ho nikio ndirenda gugutirira riu haha njori ngwere atiri mundu wa ngai ati ugikaigwa mundu erwo ni muici ri ni erwo ni muici na kurehwo And this is very serious, eh? Sure. Na ni kuhiuhite muno. Tondu urakiona mwono uyu ungi wa mugathe, muthamaki witu wa bururi, haria magira na muratawe Jaramogi. Uria kurathi. Ni brother yake. Ni brother yake. Sio na ithe, brother. Ona tigana ithe. Thakame ti imwe. Tutukanagira. Tutithukanagira. Yeah, yeah. Nake mundu ugwitwo deputy president athi mwena uyu ri ugakiona uria kurathi na tondu ndirona wi mwena wa deputy president ithaka meri ni ona ta mukuya gitigiki gitigiki ni tukuya na njira ri tondu gitigiki ri ti tondu wa uria mwena hinya ti tondu wa icoka ni tondu wa uria ngai etikiritie mundu uria genuine mariko macio matiandikirwo ana ti atiri ni maithaithwa ne no gikihingira ngai kotonini ugete ni wa andu aya ti aya ni maithaithwa na ma siasa acio marero kwanja matigathikani thakaria ni ya wa brothers gire ti ithwe na gire ti ithwe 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 ri undu kinyikata kwa gukitho mundu ka mundu wa ngai uko nyikata niki na ri ngurie ri uthamaki ri tigari ithu tunyitaga seria moko ini ri ni ngai umenyaga muthamaki nu niguo no we no anyita sheria mweki ni wauga ati ni nyumu kuyo thamaki na ni njuge mono witu ni thitu kuyo thamaki twi na meriku maiha we maiha ha kura iria nyingi ikoragwa Mount Kenya na thiini wa bururi uitu uria turatura tha ici kana thiini turatura umuthi niyo turatura umuthi mundu wa ngai ti iria yari Samuel agatumwo agaitaniria maguta iria turatura ri ni iria yari ucuki wa miti uninaga ngarari mbona kuma cemu wa atiriri ucuki wa miti uninaga ngarari na gutuithania utuithanagia nginya aria makarau yes riu ri jamba ici karau ri turatuithania na ki na ucuki wa miti andu aria aingi muno thiini wa bururi uyu ni youth Mount Kenya youth ni promisite I mwana wa deputy president na ni chairman uraria brother na riu njurie ri tondu muthuri uyu majitanite na mugathe ri uyu wana guku uyu wana guku ruguru ri ana sida no ya na sida niguo jiguaga no da kaito ari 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 ana sida niguo jiguaga kaito ari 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 uhoro ri wa mandu turi ndu ithu turi o Kenya emwe mundu ucio ana sida tubizizi ari na wage kwa ukumani uria wane kwa niguo jiguaga no thikiriria twina mate ya ona itariri angicinda niwe ungirengerwo kana mwina meriku kana inyu mungitinda mungiungumanirio o ta uria muthuri uyu ana ungumanirio itondu riu akiri mwana-ini wa andu uria moi finishing no wanyita mwina meriku ati mungitinda ni inyu mungenengerwo giti kiu tondu na muthuri uyu ana cinda akaga kunengerwo undu umwe nyambe ngwi kiria gitumaga kura ciyo ri ni majini kwaga kuneneha no imagine ya hindi ya moi ri na kibaki ri ya nene hiri o gwatiri ri moi orio kana na plan b ri augire ya kufanya nini kiria wina mere kukura ni ciago ndauga angikorwo uguo rauga ni kungumanagio imagine ni nene haga mundu akauga sina plan ngine ta moi atiki na thina twere hau yes Pandora ini Pandora Pandora ni undu wa mbere Pandora ni kuga Pandora ri ni kabuni
ya ile onetwo ni alcagon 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 company yes na makoro kugulya panama na those yore mahetwo atangathi na atuiria mohoro na atangathi ta kaburi na ngimathomeire muno makiria mamaka na matandatu Ogo kutiri odo a ogogi magigire na metha ini matiri matihe to limit ati mwakinya he mwagire no guturia o athini tu ehe anadora matari na ehe in fact na maturia ge ma president maji toyo wito na riwo yo wito ri kwa bahati njega ri he ri moto ina galo na gwatiri ri kinguru mwana na en kingethu kingethu mwana na en kinguru mwana ucio ni onekete kingethu ri ni wari na kana kautone ka kindu gitago human trafficking Do I get a key? Mona. Look at our hair, I need a talk on you. No one and I don't kill it. Look at the young animal seeing any animal seeing one and now and a king at all. No one and I'm the king and I can get a tonaka human trafficking. Little bit of a call near three, can you know what you got? Eh, in you and the moment, or like a guru, and you get a young one, and they go near Harry. I get a baliti. I had the amount of the arena. Look at you to a car, Brim Gib, Yakamuru, like a no man and now. Ena kile ndo mwana nguo le tuti na kama mbaka na ni kwa bahati nzuri kwero one moizi wewe tuka ndo aya ari men aya nyobe no mena kabu ni mwa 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 ja Vini wa bolori yetako wa gereza. Na ndirona to chiandikite handu. Yani ndikai kuligana no to ko ndikari kingai. Atirire. Mena kabuni yetako Milan International Limited. Milan ni kuga. Milan. Ni omoi make mita Milan niki. Niki ikaga. Kabuni yo niki ikaga. Maruga maruga. Isa shoraifita na ke. Ni investment si ya besa na mafegi na so forth. Na sio da mtaira inetwo hau. Na isavaga itonga. Kuligana report ni ati irutagira wira itonga kana itonga nicio si investa kana kabu mire kuligana na report riu ya adwa ya pandora ya pandora pandora report that is company number 1 company number 1 milan company number 2 milan number 1 ni milan number 2 hena garanis finance limited hena liono estate hena hawkins international hena westma finance hena crisel foundation crisero foundation na hena various foundation Various foundation. Nine of various foundation in your queue table. Yeah, that's the Harry Winner. But anyway, no. President lay beneficiary as per report. As per report. Eh, what you were there? As per report. Not it. In reality, to near to Ria Amohoro, Makaria Mamagana. Eh. Namedi ni wa Panama ukumaroigari umarere nikumaroigari guku no anyita ni beneficiary ni beneficiary na ndo age family aite gutira kimagweta to matikiri siasa ini eh niguo ngoda utothiru na munene to no siasa to no we hau na ungehingura na mena ma account yes na mahota te kugura nyoba igere kuria randani nyoba sia besa nyingi muno billions of money yes na ngwira mundu wa ngai watho ugaga atiriri wa Kenya ungikorwo wi we mundu wa thirikari let me put it this way ungikorwo we mundu murutuira wa thirikari tondu ha turakeria gikuyu giothe turaria gikuyu giothe usoke ukorwo we na account wewe si for servant no we na account ja ya bururi no account ba bini theru Rudi atunyita maundu meri kurari no horo wa BBI kurari no horo wa BBI jaje ugire the president has contravened yes theru yes Haya, ino niki na account ija. Ni account rabinite vero. Already ni account rabinite. Vero? No ile uwa gino kwe kate. You just resign. Na leo gori yele. Na niyo hodho alisaimi? Ti hodho. No ne kukwati hodho neki. Toto rogano, leo rogo kwa oku gori. Nero wati ni yele. Mwana kita da kioneka. Mwana kioneka. Toto kiona niya. Toto report yu ya kito tukire neyo. Leo kwa kwa jago dhe nani yo. Ihewe, onana ukono wala tumete Panama. Uka kini kwa mwodo yore. Ona, kakiri na inyo oleko. Hei, onani wala tumete Panama. Uwe nani wa idekena. Lu, magia neyo guwagi na tuwalitu. Nalu kuri yale. Tutana pako di kampani, tokinye kampani namba kei. Tuwadhiye siyo ve. Tuwadhiye siyo ve. Dena kuri yate nini. Haa netu mwana mwishu wabede. Wamo no wanyo. Eto nungu kura agitu ikani mwishu. Mungu kero. Mwini wamo togoria. Makiga. Daro raha dona atiriri akikorogo nuko kuragituika ri
Without the virus, 1022. Auge kuligana na watho na mundu ni aronekana account ija na hede ya BBI ni ara account ya bini tetheru this is what we should do na kikoro mundu wothe no agithi goti ni ri inyui muita United Democratic Alliance ri to ni mura kihurana no ndu uyu ri ni muthiita igoti ni one ayo to tigithi goti ni niki na inyu ni nyuma uria tungika ri na ni nyuma agiro ni kwariria kwa uga ni siasa No. Mnyo marehete this rumors etuike siasa magithie president kiene na ru guria ri tu handu hoguo ri let any other person mudu neutral to need an interest wewe mutati president ena interest ena interest to ne mutati to ne mutati no ne mutati muthure na ru guria ri mwamenyo uhoro uyu ri pandora ya ruto uhoro uyu ri ni kinyariri kumuete mwita kiama ni muikarite thi ni mucokanireire ni mwaraneirie ni turaraneria muno muno na tukinyaniria ndumiriri ino ndo tukiaragia na ayuthi tumeraga atiriri riu we ona waheo magana meri ri uthi ugengania ni yaga ri ukarutaga kiria yite na ukabagirira na ki na report ya pandora no anyita utanauga kabina report ya pandora girekia kana tukirekia guku mitaboni ya nikio kiigaga ri dona ha ta ha gutuma hagi bara ya mweno ukumichirira tarakiaguire ondu umwe kerwe yari kera gukaino kiire nyina no ikagire kuingira thingira baitha miki tondu kugutingira ya igwe niguo ungithoma thaini wa revelation ri igwe ya magui na maraya na idhalia Thank you very much, Mr. Macharia. Nikweta muno totukurikia twaritia twarikia direct ino. Ni undu wa mathama itu ria mahana. No ngwihoya wita chairman wa Mount Kenya Youth Foundation. Ukage mitaboini kaingi nigetha ayuthi aitu aria mena jagitari Doreti Busia Kakamega Murang'a na Nyeri na Nyahururu moke na ngi muno Boston na Boston na Korea hugururini chairia moke nigetha umatare ndaiya kurathime muno muthuri. Thank you. Na ngai akuhe favor na agwitikire na ruri ruru mirora chinwo muno. Ruri ruru chinwo tondu riri. No is the siasa. Niguo. Akira kuhe andu besa hari o mere chinai. Hena namba yaku ya thimu. Namba yako na 0725217579. Yes. Na ukiona kofu hapa ile wa Facebook, vie orale CMG Stamash, yes. On follow. Yes. Na then wa Twitter. Itakuwa at CMG amtarajiwa 1. Vie how YouTube channel ni tu ya nikio keigaga uraiki uche o subscribe choko tu adikire tha maji uturi atiriri kinyirai o hau mukinyete benya roma nikio keigaga TV no irathie na mbere na gutuikania ona kwaraniria na Kenya ungienda kuamukagira video zitu wa mbere subscribe YouTube channel yitu no like video zitu weko guo urikoragwo wi wa mbere lekei tunyitirire TV Yani kio keigaga, ithie na mbere na gucangarara.